Good. Thank you. Githina na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra no tumitaga Inoro rucini na riu irorete miaka 6 kuma rĩa twamĩambĩrĩirie na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe nawe mwiroreri. Ũndũ ũmwe na ageni arĩa twĩtaga gũkũ studio twanjĩrĩrio thinacara tũkarekereria thaa 3 cia rucini na ageni tumetaga na njĩra irĩkũ. Tumetaga wa mbere twaikia maitho kũrĩa kwa SMS tukona nũ mũrenda oke, wa kerĩ tugakĩrora nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri marenda kwarĩrĩrio na we mwiroreri ũngĩenda kũmenya kana gũtaũkĩrwo nĩmo makĩria. Kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩkĩmwe tu kwĩ mũgeni o kũmũgeithia. Icio ingĩ ciumaga kũrĩ inyuĩ kũhĩtũkĩra 22488. Ndĩrenda twarie ũhoro wa gĩthomo na kothi. Moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2020 nĩ maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha, na makĩrĩ ũrĩa makĩhana kũrĩ arĩa megũthiĩ university, kũrĩ arĩa hihi megũthiĩ colleges na kũrĩ arĩa megũgĩetha gĩthomo na njĩra citiganĩte. Gĩthomo nĩ gĩa bata mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthiĩ na mbere na gũkĩongerera. Mũndũ wĩna gĩthomo ndakoragwo ahana ta mũndũ ũtarĩ na gĩthomo. Thĩinĩ wa studio tũkwaria na mũtaarani, nĩ wakiri, nĩ mũthomi, agĩthiĩ na njĩra ũguo akoragwo dictionary mũtwe, etagwo Dr. Paul Kĩbico, niĩ nake twĩtanaga QBE, qualified by experience. Dr. Kĩbico, geithĩka na karibu sana. Thank you muno bwana Kamau. Wa mbere ngucokeria ngatho ni kunjita gikaro giki. Karibu sana. Tondu ino ti thitĩji ya macako kuria mundu agithiaga othe uria gũkĩenda gũkorwo na protocols icio atarĩria. Na ngigucokeria ngatho cia mwanya. Na njoke ngire mwiroreri na aria manjira njuke ngugeithie tondu ndakĩmamenyithia ndiroka. Ati twi Inoro TV na twina Governor GVN 48 na tukwaria mundu megi githomo na ndetwo nyambe uria kamaugaga gũtĩtĩrithia na kũnokoreria tondũ niĩ ndĩ mũthomu na gĩakwa ti gĩa gũikĩria ũguo na rũgĩo, nĩ gĩa gũikara kĩrathi thĩ na gũthoma na kuo ndona matokeo maya no nginya ngagĩa na kĩndũ gĩtagwo meciria ma direction ya tũkwaria gĩthomo. Ndagĩtarĩ Kĩbico, ũthomeire kĩ na kĩ tondũ nĩ wakĩgwa mũthomu, no twende kũmenya harĩ mwana ũngĩ gũthoma kaũndũ na kĩũria kĩega mũno bwana Kamau. Nyambe ngurutie degrees tondũ gĩcoka rĩngĩ akona gũkuona mahinda ma diploma. The most senior. Yes. PhD, Doctor of Philosophy in Business Administration. Na nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe ũhoro wĩgiĩ PhD from JKUAT. Nigetha ũhĩtũke PhD nĩ wĩke mathabu matahana mathabu Kamau. Wambe wĩka kĩndũ gĩtagwo econometrics. Yes. Kũrĩa tũthoma ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo ordinary least squares, product moment coefficient, Spearman correlation, igũtarĩ macio mũtigũthiĩ. PhD na ngwĩraga tũrĩa andũ 7,400 Kenya ng'ima. Joke on a PhD in Business Administration. Jomo Kenyatta University, yes. One of the premier institutions that we have in the Republic. Yes, recognized and fully shuttered. Masters in Business Administration, MBA, from Kenya Methodist University, Kemu, Meru. Bachelors of Business Administration, BBA. Kenya Methodist University. Kemu. Wathiamero. Bachelor LLB, Bachelors of Laws degree. LLB. Ons. Na kigo ons nĩ njũa matire ma understand. Ũngĩthiĩ tuĩke no ahĩtũka yetwo pass yo ndekagĩrwo ons. Ons nĩ gũtuĩka nĩ honors. Mũndũ mũhĩtũku. Njoke Nairobi University kũrĩa ndekire Diploma in Business Management. LLB ĩno nĩ yaku? Mount Kenya University. MKU. A fully shuttered university. Joke DBM, Diploma in Business Management, majoring in Sales and Marketing, University of Nairobi. Yodena Horns. Took Diploma in Theology, Presbyterian Church of East Africa. Theology no domeire. Choka took Higher National Diploma in Sales and Marketing, Korea, UK. United Kingdom. Took a diploma in IT. Diploma in IT. I've done a diploma, a higher national diploma in sales and marketing. From correspondence London. Took a diploma in IT. Aberdare College. Nyeri. Took a certificate of proficiency from Kenya College of Insurance. Eo nadidage koleta ko COP na dogedia insurance Kenya utari neo. Ngai wa batuire. Reke ndukia bata muno. Nĩ nyingĩ nĩ ũkwenda thiĩ na mbere? Taka tũkinye hau. Rĩu rĩ. Yes. Nĩ ũteithĩkĩte nĩcio? Okay. Ino thuti na no atibori ndatunya rũa rĩ. Nĩ gĩthomo. Nĩ kĩndeithĩtie mũno. Na nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ akĩũria kĩu bwana Kamau woria.
na thengi tondu ni unjiraga ni ngwiraga na njokerie parents ngatho cia mwanya ona mutumia uyu wikuharagiria tondu gikona muthuri akihotana kuri mundu ramwikira backup njega kama ureke ngwire githomo to nginya uthome ni getha ukandikwo good niguo ngwendaga ujo wabe unyite uguo githomo to nginya ni thomete ni ndandikwo ni ndiandikitwo ni mundu no ndigakiandikwo ndikuga ati ndigi tondu githomo iki ndiathomire getha ngagitwara Lang'ata Cemetery tondu gutiko ndoigwa irathi na mbere kula Lang'ata Cemetery kwa nduku ni ukiri-ini he kiuria kiri ukatukirikia kiguo uguo so githomo to wabere njoke ngwire bwana Kamau gutire mwana kana ucio rageire E nyambe ngo surprise kana ucio rageire D minus kana ucio rageire C minus ndaguthaitha na ndakwira na ureke nyambe nguhe buku ikitwo research ni mundu witagwo ni njui ni thomaga uri muthomi Robert Kiyosaki how come A students work for C students and B students work for the government na no wandikite poor rich dad poor dad na the four quadrants he has written 60 books ni higore muno mere na book ya 10 ni nikyo ndakora wiki university jitagwo professor ni ciana so ni aciaria tondu thomithagia ciaria so ngwire kama ugithomo ni kia bata muno mundu kwota kupasu ta ndigwa mwana akiwa ni akwenda wika medicine ucio ragire na ragerie muno kuma Murang'a high school no ega wika medicine na rangi mawika kindu itagwo engineer na course iriki no kiuria ni atiriri mundu ugitwa Kamau wa mbere ndukanathii gwika course kana ya sani ura joy ukamuthii kumu force eke course tondu niguo ngiendire gwika reke ecagurire ureke mwana wa mbere ecagurire tondu mwana ucio angituika ni gucagu tondu kuria ciari mwana bwana Kamau mendaga gutuika madagitari na matiatuikire na riu mendaga gutuika by extension ciana ciao hau ni uru muno tondu mwana akarikia kwira dadi ndarikia iyo ni degree yaku ya medicine njoke ru university government ta jambe mwe twetete guku ni kuririkana atwirire baba wendaga atuike wakili nowe enda autuika DJ Talu my daughter na performire wega muno by the way. Oh, congratulations. They are performire wega na agide a very strong C+. Neguo. Na qualified. She's among 149,000 na Marigida University. A strong na like man sarage agithogo B na githwairi B. National requirements arenda gwika law. Na niti damu influence ile law. She told me dad I want to be a lawyer. Then my friend wetagwo Mr. Munyaka treasurer wake ndugitagwo Metropolitan Sacco arageire studying kuma Alliance Girls kuri kire mwana ucio renda gwika na ningathi kinya ni njitagwo kwariria ciana tondu ndwende muthomu kama unti utamenya tondu na gari mwenda kuhuthia muno nikio ati muthi kinya ngue kibande giki ni njui no wari gudakua kibande giki ni kia university giki kiamba kuhiuria ngari gutwara muru kana banana atire Ndio na kuri othomeire kenge bicho na ni wacitariria kiu tigia guthire muru kana banana ndatigia matatu stage na ndio designation lecturer Dr. Paul M. Keficho ni Mwangi Mwangi njoke ngwire ndumwe bwana Kamau na nikio atumajuke njire murutu atere bwana Kamau ni ati ndia ndari tosha gicagire na coke ciuria ciaku ni to ndacirwo githaka kundu kwari nguyo nyingi muno na nugu na njegeri ni ndiokagera muthenya mwe gicina ngatuika lecturer wa university umuthi lecturer njire mwana wothe urekire kigeranio ni gucoka njuke haria ciari mwana ucio urageire indo kana munegenie na ngulagia mundu witagwo Njoroge wa Githĩnji atiriri ta thirikari na tukoragwo nayo na ndimihete gitio muno bwana Kamau ri tubatire kwiyuria atiriri na undu ni uthumburaga muno kuri hingo Kirinyaga iratongoretie miaka mingi muno KCP ni tucokaga tukeuria ciana ciahetukire KCP ciathire naku no marekire KCSE ya mwaka uyu nare mekite mwaka wengi acio mahitukire mathire nako aya magia iri magana maya manana ma 95 ri we should have a follow up program tuone kana ni makinyanĩirie cioneki cia ira mugire ni magwika ate so marenda koguo muciari gwire na ndiracokirie njokerie muciari ngatho muno wa mwana ucio wa Murang'a High School ndikano igire muciari ucio kiaria araugire nini arari class rep wa cukuru yao kula Murang'a High School na by the school itu kula mwana akora thomagira namba 89 Naivasha Girls High School ndirametaga thaka tene to nayo jogu imenyagwo ni mugongo kumira bwana Kamau njire muciari arugire akihojua thiini wa TV no itu ya Citizen TV arugire atiriri ni ona inoro na Citizen ndio no cianyu gutire kama na Njoroge wero wa kwaria na githungu kama Njoroge agatahura na gikuta okay gugatiriri bwana Kamau muciari arugire no wega kuforaga mwana waku na hoendera na my wife ndamwira tondu matwe na mwana uri grade 2 tondu ngidikire ndiratiga guciara no ndirakinyirie muico ukauga atia ndira my wife ndu mwena trika we took some time last night na hoe tondu ndirada ciana ciakwa ndira I had a cabinet meeting kwa muci especially marathoma rutiga ru wambui na wangari ndakire university ndakire wira wambui ndirakinyo university September wakwa ni tukujoina university ngaja giturathi ndirameta ma reform ru na cabinet dana form 4 ndakale ugwe ndire kinya muciari raigwa dana form 4 already as we speak ura join form 4 July na dana form 1 ura join form 1 next year naigwa ndinaguo na ciana icio gwakwa no nginya tukinye degree 25 kwa muci itigae karangwo itondu ni cia kiingiha muno no ni igateithia handu ni ngukwira ndiramera ndamera ndabo gitaka kanini tondu ni kogi muno ni kanjiguaga
ndamwira Nyambura, have you seen what has happened on Citizen TV? What do you think the parents are doing there? She told me they are rejoicing because their sons and daughters have done well. Ndamwira, what if you were the subject matter of discussion? Well, how do you think I would feel? So this is the way to go. Ukagaidi mwana, ukenda gutwika ki from the word go. Wako ukenda gutwika engineering, no nginyo hetuke A B C D. Wako ukenda gutwika medical doctor we Kenya mwitago. Na dagatari na ndatho muno ona na degree mwe ndukana mwire. Ekaga degree cikemena kimwe. Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MPCHB. Wagithiwe ka masters ikora wa degree yaga kanega specialize either on oncology, pediatrics. Okay. Nwende mwalimu wa university. Hau ni ndaga kurikania maita maingi muno. So ndira uyu ngirake rathi form 4 ndira kaharo. Wangari ni ahitukire ari Murugao High School. Akwe makuru maria mathomagira. Wamboi ni ahituka. Nyina ni ahitukire ni hingo areka ala register PhD. Ithe no yari na degree na 4 na 5 ni kurikera ari kana njui ndumenyaga ndikwiraga ndeka LLM Master of Laws degree ya 5 ni gukeroka. Ndiramira nigetha ukahara uka break record ya ndo yangire. No nginya uikare my daughter twaikari nake thia gicenjia physics ari form 3 akioya history arageire B+. You can imagine ari form 3 na pandemic. Njigwo kiugo wa history njigwo kiugo wa Tibaku tuna wa Mansa Musa. So gwenda ukiuga atire bwana Kamau aciari ndukanegenere mwana waku. Na njoke ngwire bwana Kamau tondu nie ndi muthomi na nie I have no apology kuga ndi muthomi tondu tiko keheo ndakinegereirio. Ino it's not an honorary. Neguo tuthi na mbere kibu. Jere aciari atire bwana Kamau. No nginya twiyuria na universities me being a lecturer in the university ni thomithagia course practical na nyo kujure ni kuthomithagia kaudu na kirathi Friday na ngathomithia kindu gitagwo business law and taxation na ni thomithia kindu gitagwo startup sales and negotiations ngathomithia leadership and innovation na university yako ya Tagasa University ni ndirathomithia kinyama professor ndarikia guthomithia students yakwa cia hituka innovation ndirahayo wira guthomithia professors na ndirarihwo riu as an extra pay from the official pay. Hope you understand what I've said. So, ni mwariria waku ri maunganagia thikiriria bwana Kamau aciari itu rimeri undu na universities na aria marajigwa thiini wa universities rukamwari undu mwe tubaga bururi uyu tucoke na thutha ni andu gwiciria geta kibicho ati nwe juaji maundu-ini mothe. Nobody has monopoly of ideas. Ona guku kwa media no yanyu ndirorio kio ndino wambui wa githongo ira ndirari show ini yanyu Inolo FM ni mwaheire show every Monday 11:30 to 12 na ndiaheirwo ni kweruha kana wekera thaa muhiriga uyu ni content tora gwiraga it is not the container that defines the content, it is the content that defines the container. Tataura ati kiria githiini wa mukebe no ni kiria kicha wa mukebe kiria kiumbita mukebe universities chitu najuge ndakwenda uti nobody has monopoly of ideas nedu go to the core kama unie tondu we are actually ignored, overly ignored either by uria gukoragwo kuhana kana by design. Kama ndukana asi muto ndathomire kirathi miaka 21 ni marigo ndathite guthoma kunura. I also do analysis even of the exams ici tukwari horo acio nawe haha universities ibatie kwiuria atiriri thene werathie nako Kamau guthi guthomithagia ciana anthropology university na sociology die na problem but iratwarana kwio aria mekite anthropology na sociology na zoology ri kuma universities cio biro ri mathiete ku ni ithaka cigana iri kwira batrasologists. So you remove that from the shelves of the university. Mukarehe kothi iratwarana na mahinda in tandem with vision 2030 not guthi ya kurehagira andu. So na universities gwenda kuga atiriri aikorwo tau kwa muhano bwana Kamau ri turahari horo wake ndwitagwo bururi uko na infrastructural development nyingi muno urathi wakora mundu witagwo praba turamugira China urathi wakora mundu witagwo wa ucindira turamu electrician turamugira China. Universities must now change their courses na modules ciao na ni ndirari guta muruto tondu ni university ni ngiaragia na ni ngwira Kamau ni ndikiraga ni undu itageka ni ngakira rio kaigwa ndathio kirine ri ni rio ngakira niguo gakira courses mwana urageire C+ kana C- na to nginya mwana waku tone yagia Kamau ri ateithie ke engineering kwa muhano ngwira kira ni passion ya mwana ucio mwana urageire C- ri njokerie thirikari ya His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta TVET Technical Vocational Education Training Institute. Yes, good. Unyambe gwire Kamau tago kwa ku studio ri wina personal game ndona gukwa andu maihurite neke uklawo na ngari nyingi na bodyguards nyingi tondu machine ciaku ni vile turutaga wira na andu 16 utambita wikira ala maririvu aku riu kwenda gukiuga atiri bwana Kamau mwana ucio ni ari thomithia ko ni plumbing wako ni kindu itagwo modeling ona ko ni kothi cingi ciothe citagwo
artisan courses and vocational courses hau niho mbeca ire tondu big name no money hari vatore kunjitagwo professor gukuna kinya thimu ndirathi na murika muici hari vatore kunjukage na nyamuga gukuna muranjita professor. It does not make any sense. As a matter of fact iyo no uyu angikwira ni paralysis of analysis kuga atiriri gutire na uigirireku wa gwitu uri vatore kwitagwo professor Kamau kana ndagitari Kivisho no rathi gucina mbembe na gukubara na nduri mbeca so vatore ndaikina oni ngoragwo ndi na ndikana hanini tudikana nonaga undu ucio ta uragaga andu ngoro ciana igithoma muda kuga atiriri ona kugicagire ngania ena degree ne graduate na ndare wira ona Kamau wa uri ari atindaga haria mungetho na ni arikire mo university kana JKU at undu ucio nona twahutagia ciana iria ikauga Kamau ahutina tugaga na githungu you have touched a low nerve. If you understand what I've meant, you have touched a low nerve. Kana the jugular nerve. Jugular nyamwe no supply ya thakame nyingi thini wa kindu gitagwo system ya brains. Gwire o Kamau utiri undu turaga muciari me am a parent by design nati gotindekere no huogere he mutimia nyumba ni gwicagurira ndecaguri na gitukigia ciana ndingiagire gucira tona afa ya material but I'm telling you this Kamau ni undu nduraga ngoro-ini yakwa kuona mataru na me ask ugioka kwa nyumba sitting no ati wete yari ni kura dana tugatari heto certificate 352 cia perform mundu hotanite utiri uri waciona gwakwa ugikwambiria diploma degree. One day my daughter asked me wetagwo Prudence wa boy dad, you are so educated uturago invite gukinya mashukuru ni uthite mugoiri girls o kana ivasha gathire muru gathie kinya Alliance boys invite Mr. David Kariuki garirie ciana no nikigitumaga dadino tuonaga uria wagikagarira we na degree mwena uguo wikagarira we na PhD ke thirikari no ta ndakwira ndakwira Kamau ndakwira that's why I have said alone nerve. It pains my heart to the core kama uo muthi na ndihithaga mwana wa taucio urageire mwana urathomagira kioro for instance you saw that child who was number 2 tondu gwatwikire thitima na thumbura ciana tondu matiri nyumba matina na luxury ya bedrooms icio koragwo nacio gwa kure wa invite njuke ndie mburi njugi atire bwana kama mwana arathomera kioro ma mwana ucio agathomera kioro akahituka agacoka ona hituka guti mundu kamunyita guoko. It is so painful. I have been talking of us embracing what we call meritocracy. If you understand what I mean by meritocracy. Meritocracy from the word merit. Ado mahego wira na merit kama. You are not here because you are a failure. You are here because you succeeded. No kihituka no gikinya ikero yecio the cia ndikio reha kama. Ndira bururi ukahota ku embrace kindu gitagwo kurikoka na isaga na kuheaga andu wira na kiria mundu ena kio kiongo-ini between the 2 years. No tideka guku njururage na PhD cia kwa mundu eno ni PhD ya Kivisho by the way nobody has broken my record yet. Na ndego international TV uthie urie ni gukiraga Professor Alomanes Othiambo urie Professor Majori kana urie the former VC makiraga gwikuhera niki urakiju riuri kiuria kiuga mau thengio ni kunjuria kegurie tu tondu nie Kamau ti ndiheaga wira na ruto umuthi guku dino kati daudo ya ngari yakwa ndoka guku nderehe inoro ni kunjita mwanjita koguo bwana Kamau ngwire atiriri aciari na makona ciana ire na degrees togwo thomete ro ni kwira Kamau githomo ngai ni andeithiri na ngikigua na githomo gitiguaga na ndingi bwana Kamau tia gutheka hari andu acio marekire andu 747 ri bwana Kamau ri ni andu 147 marahambire guqualify guthie university aciangi 600,000 ri mari micii. So we first of all tutakwigino yage maguthie thini wa TFET institutions ri twambe turie what do we tukota kona shado aya atia mahituka kigeranio nigetha magatwika guteithia bururi uitu bwana Kamau. Let me surprise you a little bit further. They know idea ndira maronire andu ni marakua ni kwaga oxygen dagitari cia India as we speak. It is in the newspaper. You did the newspaper review this morning. Ni marokire na dawa ya gwika ati itakuvatira mundu kagro ventilators inde because they use the brains mathire magicaria ndo make finance universities in Kenya. Na with due respect gukira I'm the organizing secretary for nearly PhD scholars forum kwa tuna thomia andu 400 mathated na gwira kinya professor kia the VC no university party to gwira ati bwana Kamau these brains andu ahona mahituka to tacio magia kwa muhanori ni ati thirikari ingika imanyite ta itumbere kana ta iria riri riko matwike nashad nigetha thini wa pandemic ta iciroka ri tukagea na wa own scientists and magi provide solutions no rugo twikire tuthomage no by the way now dekere these are just statistics we are discussing today about KCSE results. Get what I'm saying? These are just but statistics. After 3 months kana 2 months twabire kwa lihoro referendum ciana iriganire kuria ciathire riu ni muciari uri hangaga na mwana wake mwana mundu wothe ahituka githomo bwana Kamau niguo njugaga
na njokere rĩngĩ na wanjĩte gũgĩikara wiki andũ arĩa mena PhD mũndũ hĩtũkĩte na gwĩraga PhD ti kũnũra irigũ thoko kana gũkama ng'ombe tabatara formula andũ acio aiko nĩ ngiri mũgwanja marĩ muoyo rĩ mabatiĩ kwamba kũũria atĩrĩrĩ meciria maya manyu tondũ out of 50 million people 7% is a very small percent nĩ andũ ngiri mũgwanja kama andũ 50 nĩ kĩndũ kĩnini mũno matiambe moyo meciria maya moria nĩ thirikari ndiye ũhoro wa kũndũ kũngĩ tondũ una ndingĩandĩka marũa kwa one of the mobile service providers makwamba kũũria kĩvision ũcio nĩguo thĩna witũ kĩvision nĩ ũrĩkũ nĩ maina kama gwa kang'ethe ithe arĩ paramount chief nyina arĩ kĩ ithe arĩ kĩ what does my father or my mother has to do with my qualifications they had their time this is my time nĩ njĩtũta kĩvicio ũguo njĩtagwo kĩvicio na mũrore rekondi ciakwa na kũrĩa guothe ndanathiĩra ndirĩ ndaia tũtirĩ na shortage ya andũ atheru gũkũ mahana kama pamba aiko ndikire ndaia rĩ yo nĩ qualification nĩ hĩtũkĩte na arutani akwa mekuo professor Karanja na professor Maikira fona arĩa angĩ mathomithire nĩ manjũĩ na professor Kihara nĩ kĩrĩa kĩngĩ ũkahĩtũka maũndũ marĩa mangĩ waciara B nĩ ũhĩtũkĩte bwana Kamau you are not on credit reference bill aya tume hau mũndũ ũcio akaheo wĩra nacio ciana ici tũreke ngwĩre bwana Kamau na arutani hau teraga Kamau magatuĩka recognize tau nĩguo harĩ mwarimũ ũcio ũratumire mwana ũcio akahĩtũka ndiũkane ũmenyire ũguo nĩ gwathomwo thĩinĩ wa news yanyu mwarimũ umire Murang'a high school agĩũka gũkũ buruburu akĩnengera mwana ceki ya ngiri 50 akĩmwĩra ũngĩgatongoria nĩngagũcainĩra ceki what motivation ta imagine mwarimũ mũcara mwarimũ ti mũnene bwana Kamau nĩ sacrifice mwarimũ kuma uto niĩ korwo nĩ tani ũmũthĩ na kĩo ndakwĩra ciana iria ciĩndire ciana cikaiye no ciana iria ciaire kũrĩa bengi KCB theka arĩa mathire magĩthondeka tunnel niĩ tacio ndingĩarorithie kamĩtĩ matirabatara technology na meciria macio mwana ũcio abatara gũka kũgeithwo na rio athiĩ ingĩre thĩinĩ wa school of inventory thĩinĩ wa military mwana ũcio atumirwo na njĩra ya kũhora shabab atĩrĩ Dr. Kevicho wauga ti othe maiguaga gĩthomo nĩkĩ andũ ama lecturer in the university a recognized university bwana Kamau nĩ ndamĩona nĩ which is a constitute college of Catholic University of East Africa fully shuttered let me explain to you na to kũrĩ njĩtagwo university ngĩgathomithie by and advice othe maiguaga gĩthomo nĩho ngũkaga gũkwĩra nyambe njĩre mũciari wothe ũrandora mũthenya wa mũthenya nĩ ingĩ mũno marandora bwana Kamau mũno mũciari ũngĩũrio Eliud Kipchoge arĩ na grade K form 4 rĩ kwa mũhano kana mũrĩ university arĩ na kĩrĩ no age gũkwĩra but he's now to gũthondeka 400 million shillings within 1 hour 59 minutes 40 seconds mũciari mũndũ aragia mwana wake atĩ tondũ titho twathomire bwana Kamau ona inyuĩ mũrĩ gũkũ mũtiarĩ na inyuothe by the ya bengo na gĩthithi gĩaku nĩ kĩamba gũcoka magumu ngire bwana Kamau. In fact, let me surprise you. The best performers in the world are average performers. Average average. Na njoke ngwĩre kĩndũ nyambe ngwĩre gĩthomo ti ciana ciothe inyitaga bwana Kamau na arutani makoragwo marĩ amwe no nĩ rĩrĩ Ngai ndatũmbĩte na ũhoti ũmwe bwana Kamau nĩkĩo tũgĩaga na andũ mathiaga boxing angĩ magateng'era 100 meters star bolt angĩ magateng'era 100 meters star Morris Green na angĩ ta Ezekiel Keboi magathiĩ 3000 meters steeplechase tondũ Ngai atũmbĩte na iheo itiganĩte bwana Kamau therefore nĩ njukumi yaku ũrĩ mũciari we ti kwambĩrĩria kũnegenia mwana nĩguo ndakũrĩhĩra bithi nĩguo ũrĩ mũrĩ gũkũ mũtumere wa ngano ndũngĩra thikũ ithatũ nĩguo atũra hau arehe arehe tũkarĩme mũgũnda nayo ngwĩre ũndũ ũmwe mwana ũcio ũrara ũguo kamũigi no nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe kamũ harĩ kĩrĩa Ngai amũmbĩte nakĩo thĩinĩ wa system yake which may not necessarily be academic to nginya kũrera-inĩ ya gĩthomo bwana Kamau na ciana icio bwana Kamau nicio ciokaga gatuĩka andĩki aya ndagĩtarĩ Kevicho ciana ici average na you can read how come A students work for B students and C students and B students work for the government. As a matter of fact nyambe ngumakie Kamau kũngĩkwo nyamũ ĩtagwo job analysis ĩtagwo JA thĩinĩ wa public service ya twĩ nao metio academic qualifications cia gũkũ you'd be surprised ciothe kuma 80. Allow me to say this if what I have in my custody in public domain is correct. Yes. The former CJ David Maraga no yarĩ na bachelor yake ya law do your own investigations but he became one of the best judges in Kenya. It is not na nyambe goshoni aya magĩa maranjigua gĩkũyũ-inĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ arutwo aya magĩa mathiĩ university mahanaga ta andũ maratũra kamĩtĩ makahingũrĩrwo ũgathiĩ ũgakora hakinyi nĩ mũthaka Ngai sitting allowance nĩ weo gũkũ nĩ kũhĩnja riko rĩa ciana nĩ rĩega ũgate focus ya gĩthomo warĩ na ũkainũka na pass degree. Let me urge those students who have done. We congratulate you kinya mwana ũcio wa treasure na mwana wako tone marakĩgeria na ciake mara aciana nyingĩ ira performire kinya cia wa karuku no rĩongi ndĩmwĩre ũũ wathiĩ university tiga gũthiĩ gũtahwo tondũ university gũtirĩ mũndũ ũgagũkĩria by the way Kamau nĩ ũguo anakorwo college
gutire muciari ugagukiria gutire mwarimu ugagukiria ndi mathomithagia tondu ndina kirathi how did ndira makirigeranio ciao by the way nikio ngwitire umaririe it was not by mistake that you called me that go ikio ikirie dice in that that make tail on the head you knew that menyire button you hihinyire reke ngwire murutu uyu please listen to me carefully ta mwarimu na nyambe ngwire ni ndiari Alliance Boys High School reke nyambe let me allow me to make this statement very clear without iota of doubt gwera kama uni diari nie shukuru yakwa diari it was nowhere in the academic map it was nowhere in the academic map nyabe gwere ogwo naga there's a point I'm driving home remember as a lawyer my school has never appeared anywhere in the newspaper ona gutangathwo kwa inolo atekinya mwana ne gogire kero kana kwage na undu gigutire kana magithija mbene but here I am a PhD holder na PhD akora mundu witagwo ndagire isi ndagutangatha guku bwana kama njire mwa ndio gutiga gutheka so bwana kama ujugi atiriri na njire mwana ucio uranjigua haria nigetha ugakinyaniria kĩoneki gĩaku ri discipline irabatarire kuma primary high school and university no hathi na mbere na gutwika disciplined no gutwike focused na ndugatahwo ni ikeno cia university ko na maundu mega muno tondu gukora na thuri ta athomithia muthuri wa miaka 58 athomithia wa miaka 69 githomithia PhD wa miaka 69 wacoka akora angimoka na Range Rover Co Sports Evolution angimagoka na Cayenne Porsche Aston Martin angimagoka na designer suits of course teno yakwa tondu njenda ukiugo ni ngore na nikire bwarimu university ni kwa ndo amithemba yothe university cha managia na kaude athomithia ni ndo kuma Nigeria I'm teaching students from Nigeria Togo South Africa na amwe no ngai ni matanahire no thaka na ngia Ethiopia ungithi university ukirio ikeno icio uri na iyo yaku ya 87 kana 86 kana 85 ndakwira kaino kinya mwitagwo pass university kuga ni kuhituka wahitukire university na ugicemania na arutani magĩkwariria so discipline is key be focused kinyoga kinyaniria kĩoneki gĩaku kama uni ndorete na no ginya college icinge ona TVET mundu ona TVET wathi gukora magambo wathi utigato uguo urakoma ka hostel hau na baba guda kĩrĩa muci ĩno reke ngwire kama uona warikia form 4 aciari meheragia binocular ta tugithomithia ta iritu akwa ni athaka muno to ngime kiumaga mutu-ini rikaraga na binocular tukirora ciana citu we ngari tumarira gatamburi itikare kwene mugunda wona ingira college muciari waku ambagiria guthia auga riu now you are above 18 no mari mataraga uguthio komborero hostel haha ngara kwa muhano haria mahitukaga ta ngai aramumbaga last week ni ngo maranira rangi wako hako aria ngi mahano no ungithie kama uhitanie Mathani University na ni ndirakora ta mundu thomeire 5 different universities na tikuingatwo ni kuhituka I want to remind you that and I insist gathomera PCA University Mount Kenya University Kenya College of Insurance gathomera kuguothe na kwari na andu no nginyitia mucivi bwana kama tondu ndambire kiuria niki gutumite thie ku so we mwana uranjigwo urahitukirwo athi university 149,000 people be focused no korwo kimenya kiria giatu we gutwaria cukuru nigetha na miaka ena yathirari tukaigwa first class haga na etagwo na githungu a very strong relationship cyo tugithomenya maundu metagwo horo wa spearman and correlation tumotwaragi horo relationship kana ngwataniro ya grade na yaku etagwo there must be what we call positive skewness no nginya hage na relationship ya grade A no hage form 4 na kirio kage university tondu hatikire murogi wa kuroga in between first year na fourth year kana sikithia so maintain the tempo na wikire giegi ukage first class no nginya first class thini wa medicine uhego nyamo itagwo scholarship ugiga first class thini wa engineering uhego scholarship ugiga first class thini wa faculty of architecture design and development fund automatic scholarship ugathie ruraya na mwana umwe wa secondary na bagire na ngenirie muno ona ndathi uthomere na kuria jana ugacoka bururi-ini uyu witu njuke ndeithia andu itu so muciari nduka blame mwana waku ciana icio cirathie TVET and I thank Professor Mahoga as well. And if you don't know, Professor Mahoga is a urologist. He has a clinic in Nairobi Doctors Plus. Next Dr. Martin. He's a you're doubting. Psychomatic channel ability to definition ni gidotige. He's a urologist by profession. Ne mushokerie gatharogi. Urologist ni retare wake. Na baada kajira cia mathuguma na ndwi thini wa system cia urethra na ndwi. There's no some element yake ndo gitagwo nephrology. Maundu megie kidney tondu mandu na whatever. Ndimwire araugire atiri ciana ici ciothe cia itanahituka guthi university ri itikeire njoke njuge kiugo kia bata muno bwana Kamau.
Graduate, some of us, we were not A materials, but we made it to the university. Ono cio rathi gwika diploma agituika serious bwana Kamau. Aguthoma diploma yake thini wa TVET institutions. Acoke athie eke degree yake ya mbere, eke masters na eke PhD. Ndegukiona aria makira na KCSE ta mamuhituka. Weta acoka thutha aria mathie mbere, mamuthiga. Na imagine ta riu turathomaga na KCSE, we wahituka no wathi university, ni ndina kinyia maxi, koguo kwamba uthie college, TVET. Let me teach you a very simple philosophy. The Machiavellian law. The end justifies the means. Ũngĩthiĩ Mombasa na magũrũ na ũkinye wĩ kuo, ũngĩthiĩ na KQ kana ũthiĩ na mbere ũngĩtagwo ina egemetio ta Zebra tagwo ta Jambo ũrĩ kuo, ũngĩthiĩ na kĩbathi kĩrĩa gĩtagwo Oxygen wĩ Mombasa, ũngĩthiĩ na Mũraũ. Na tondũ ndatuĩkire ndagĩtarĩ mwaka wa 2014 kana whatever rĩ, na arĩa matuĩkire 1963 rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩtwo mandagĩtarĩ rĩ, yũkaga na mwaka thithi. Cokia tiga ni ndauga theke ndakuria yuka kana mwaka thithi na hano ngahandikagwo gathathi-inĩ high school kũrĩa ndathomagĩra cukuru kũrĩa ndathiaga kilomita 64 magũrũ niĩ ngĩgetwo bithi ndathiaga na marina Kamau. I was walking mũthenya ũmwe nĩũkwenda ũnjĩte please nĩgetha hote kwencourage ciana citũ bwana Kamau rĩ, me I was born my parents makĩingatwo nĩ moi gĩthaka ngĩithio kwa mũtimia gaithuri itakũmũgweteta gwate no ndamũcokerie ngatho nĩ haire ũikaro mĩeri 3 gĩtioire gĩita na mbwe ndaumaga kũndũ gwĩtagwo Ihithe kwa Professor Wangari Maathai Ihithe ngauma Ihithe ngoka kũndũ gwĩtagwo Mũgwe ngauma Mũgwe ngoka Gatumbĩro ngathiĩ gwa Goko ngathiĩ gwa Kĩnyũngũ ngathiĩ Huho-inĩ ngathiĩ Cagacirũ ngathiĩ Gaithũri ngathiĩ Gathathi-inĩ 64 kilometers ũmũthĩ no ngandagire gũtuĩka ndagĩtarĩ niĩ njiguaga mũndũ akĩnjĩra atĩ ũkanage kũrĩa warĩ atĩ ũkagũnyina ndarĩ Mangu ndirĩ na thĩna na Mangu nĩ njega kana Alliance but where are you? Stop those discussions. Mundu riu ri kuna ciana ici itarĩ university material na tigwa rendaga ndakamake if you want to repeat arona tara gũithirio no kũgũithio no ona mũciari arona ni Kamau wakwa nĩ kũgũithio Kamau ararĩ hĩtũke no harĩ ndũ gwenda kũ make remark in the full glare of this camera in our national TV Inoro TV ĩrĩa Kamau amĩtangathaga mũno Inoro TV na nĩ ũkenagio nĩ nyamũ ĩno okire nayo mũno nĩ ũkenagia mũno tondũ ĩtagwo nĩ Kamau nonekana gakinya passion yaku ngoro-inĩ atĩ ona ũrĩ tũrokĩra ũtagu handũ hakorwo na nyina Kamau Inoro TV rũcinĩ nĩ ũkenagia I like how nĩ ngwendaga tondũ nĩ ũkenagia ũhoro wa passion reke nyambe ngwĩre bwana Kamau na nĩguo ngwendaga comment niĩ ndina problem ĩmwe ihenya rĩrĩ rĩa kũmaki igeranio na kũruta results rĩ nĩ rĩa gũthiĩ nako and I know you know what I'm asking ciana cirarĩkirie kĩgeranio the other day I'm an examiner na mũndũ kwenda kũnjĩra mũndũ yake vision hingo ararĩkirie PhD so what ũroka kũnganagĩra yaku ya 1963 so what I'm a doctor ũrona nĩ marekerire na ihenya these exams na ndĩragwo na njũĩ nĩ ũkũigua comment no nyenderetie comments au kwĩna mathaa believe you me Kamau igeranio ici nĩ iratengerio mũno githĩ ti tondũ wa mahinda ũrĩa mahinda gwĩka atĩa ta mũrimũ nĩ wokire ciana nacio nĩ kimanĩrĩra this is not the first results to be released that fast even before COVID came mũratengeria you know you have to do examination analysis you have to mark these exams look on as your examiners makoragwo marĩ under pressure na sometimes under pressure ndikoragwo ĩrĩ njega sometimes mũno bwana Kamau you know that so nĩ tũkũbatara tũgĩe na some level of keenness tondu ihenya rĩu Kamau no rĩrehe atha ndikwenda kwaria mũno tondu niĩ ngĩrĩ mũthomi na niĩ ngwĩraga ndĩ mũthomi na hau no rĩrehe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ rĩmwe wa kwaga kũigĩrĩrĩka ũrĩa tũngĩenda ta ithuĩ arutani tondu bwana Kamau menye ĩno ti computer yakũmakĩra A B C D that one can be nĩ mũndũ ũrathoma kĩrĩa wandĩkĩte akĩmaka I'm an examiner na mũndũ ena pressure cia ndera mwana kaidre ndera university athomete sorry academic students njĩraga student kaidre describe the consumer buying psychology. There are 5 steps you do thomithio mũthenya ndũkĩrĩ mũrutwo wakwa anyway but what I'm saying bwana Kamau no nginya thome gĩthoma harĩa horo wakĩrĩ tagwo need analysis rĩ andĩkĩte atĩ horo wa need analysis information search andĩkĩte atĩa evaluation of alternatives andĩkĩte atĩa ũguo ona okĩmũmakĩra ona nĩ gũthoma ũrathoma I literally read even me the exams I marked for my students last week I read na you are not a robot you are a human being no matter how your central faculties are na hĩndĩ ĩyo he mũndũ harĩa ũrakwĩra Marisa na ningĩ ũmenya marĩhagwo kũringana ile papers mũndũ wa mark sometimes that one can compromise the outcome of the results na ndĩragwo gũta mũthomi and I have no apologies whatsoever get me right tondũ angĩkorwo kũrĩ hona tũratathi tũrĩa ngũmaka rĩ ona ĩkorwo nĩ kũrĩa examiners cia rũgongo rwaku rĩ similarly remember they are also compensated using the same module. Hope you understand what I mean by this. So what I'm saying na na thina ni tukubatara tukenda kuruta results na ihenya bwana Kamau ri reke tuthii na mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tutikana dina ĩrĩngĩ mwana tondu rĩngĩ kũrĩ mwana wandĩkire na iting'i tarĩ njega rĩngĩ nyina arĩ thibitarĩ
rĩngĩ nyina nĩ akuĩte kana ithe nĩ akuĩte nĩ covid kana mathĩna marĩa makoragwo kuo tũngĩkĩdeny we need to read through what this child has done. He kĩũria kĩrauma kwĩ Bernard Werũ arĩ kũrĩa Ithoro. Yes. Bernard Werũ kutoka Njoro. Yes. Ndageria gũthondeka kĩũria gĩkĩ gĩaku wega. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na ũtaũku na ũmenyo wa kothi ĩmwe kana kothi nyingĩ nĩcio njega ta ciaku. Thank you. Tauni njĩkĩte theology. Na ndiko invite kanitha ndikĩhunjagia no akwĩra. Ndikĩ kamba ndo akwĩra ndihunjagia. Itegenda igwo kĩhunjia kĩrĩa kũ. Ndihunjagia Inoro-inĩ TV nĩkĩo ũtanyonaga. Hunjagia kanitha-inĩ thĩinĩ. Let me tell you, I have preached for the last 17 years. Tau ndingĩtwo nĩ reverend ngĩtaũ ngahunjia kũrĩa kanitha wa ICK njĩkagĩra mbaca 10,000. Kũhunjia sermon ya ndagĩka 30. Nĩ 10,000. Nĩ 10,000. Ndathire kũhunjia kanitha wa Pefa. Gũkũ Pefa. Haha ũguo South bingĩkĩrwo 40,000. Ĩtatũ. Ona ndakumera manjite mahunjio mangĩ mwaka ona mangĩ njĩka shedu-inĩ ya mwaka mũgima. So ũrarĩho kũhunjia nĩkĩ? Nditi kwenda kũrĩhwo ndĩ ngari ndĩ nagĩthiĩ na gwĩkĩrwo mayo na korwo nĩ manya wansi kwana biota no mangĩkĩrĩhirwo. Kaĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩbati kũrĩhĩrwo. Nĩ rutaga mũhothi kanitha-inĩ we? Ĩĩ. Ũrĩ wakora Jesu agĩka shopping quick mart. Jesu. Ada gũtakĩrĩ quick mart hĩndĩ ĩyo. Ndũgĩthiĩ Naivas. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ. Okay. No ndakũrĩa we thaa ici nĩ rutaga mũhothi rĩ. Ũrĩ wakora Jesu agĩtũmĩra mbia. Acha. Nĩcio tungata. Na gũthiĩ kũhunjia Bwana Kamau rĩ nĩkĩo tũheaga tungatĩrĩ itũ tũmaheaga mĩhothi na offerings rĩ. Kanitha kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ gũkaga andũ makuĩrĩirwo meheirwo mĩciĩ mena mathĩna maingĩ mũno na kũtwarithia injiri na mbere injiri yendere. Na tondũ nĩ manjĩtire ndandumia ngari na yakwa mũlaũ ndauma haha ndathiĩ kũhunjia kũndũ gwĩtagwo Waithaka Kamau rĩ. Na ngari nĩ njĩkĩrire maguta na ndathiĩ na mathaa makwa ndamategera rĩ. Nĩ mandĩhaga ũkũrĩa gĩthomo kĩndĩ kĩndeithagia. Kĩu theology ni kĩndĩhaga ndathi kũhunjia na PCA nĩ ndĩhagwo kĩndũ kĩnini. Na niĩ ti ndĩmeraga mandĩhe niĩ ndinamera mandĩhe by the way nĩ mbeca manjĩkagĩra mbaca na ndingĩciũmbithia na ndikĩoyaga cia maciringi. Aya nĩ ndĩ PhD nĩ atũmathomithie university. Otherwise called na PhD ngĩthiĩ gũthomithia university kũu nĩ gwa Bang'ang'i ndũngĩoyo nĩ mũndũ university. So gĩthomo kĩu nĩ kĩrandeithia. Consultancy yakwa I'm the chief executive officer with a red carpet in my office of Panorama Consulting Company that has been running for the last 11 years. Ona ndarĩkia ũmũthĩ na consultancy thaa 8. Kĩu nĩ gĩthomo ndĩrarĩra. Tukĩhora gũthondekera business plans, strategic plans nĩ njĩkaga ũguo. Nĩ ngoretwo ngĩconsultĩra thirikari the ministry ya gĩthomo through what we call Center for Mathematics, Science and Technology in Africa. Niĩ gũtirĩ mwarimũ ũtanjũĩ wa high school thĩinĩ wa bũrũri kama ngĩmathomithia kĩndũ gĩtagwo transformative leadership. Transformative and authentic leadership. Kĩu nĩ gĩthomo. Harĩ ndũngĩ ũkwendaga kũigua. Gĩthomo nĩ kĩa bata. Wathiĩ ũrĩki tondũ na mwanake ũthondekaga thitima ĩtagwo Mr. Wambugu. Wambugu he's an electrician as well as an electronics. Athondekaga thimũ na agathondeka thitima. Mwanake ũcio ndahũtaga. Ũngĩmũrora gĩthithi gĩake nĩ ng'ombe he ndawa cia njoka igaita kĩmora. Kĩũria kĩu gĩkumĩte kwĩ Bernard Werũ kũrĩa Njoro tondũ kugaga atĩrĩrĩ eating from different pots will get stomach upset. Ũcio nduaga ngiuna rĩrĩ na mũndũ ũrire gĩtheri na nyama na mĩtungo. Na tugo gĩthomo gĩthiaga. Kĩongo gĩkĩ kama you have 100 billion cells in your head. Tabo no ti ũguo 100 billion cells. Na mũndũ ũrĩa mũthomu mũno thĩinĩ wa thĩ Mr. Albert Einstein atũmĩrire 8% of that brain capacity. Yes. So kama ndakwĩra njĩkĩte course nyingĩ mũno ndinakwĩra course nĩ course ingĩ njĩkĩte ndatinda ngĩgũtarĩ irĩ kĩongo gĩkĩ gĩakwa. Ũrĩ wakora ngĩgwa na mwena wa ũmotho Southern Hemisphere kana atĩ nĩ kĩritũhire. Rĩu niĩ applyaga kĩrĩa kĩrabatara. Ndathi gũthomithia students ciakwa ngaruta harĩa raini ĩyo ndathi mwena ũngĩ ngaruta raini ĩno so gĩthomo nĩ kĩa bata mũno na njoke ngwĩre mũndũ wa Kamau ona banga ndũkoragwo na mwena ona njĩra ndĩkoragwo na mwena ũmwe nĩ wega nĩgetha mwena ũyũ ũngĩtuĩka ndũrakũbĩba rĩ mwena ũngĩ ũngĩgũtũmĩra njĩtagwo wa Ben kuma Maraba Kĩmũcũ ngoria tene tweragwo tũthome tũkandĩkwo wĩra mwega no rĩrĩ mũndũ ndangĩthoma degree ena muoroto wa kwĩyandĩka. Thank you muno nyambe ngũcokeria mwana Kamau ona mũthĩ ndaigua mũtungati ũkũnjagia program-inĩ wa Mbui wa Mũturi gũtererũka gwĩre atĩrĩrĩ bwana tauni ndathomithia amadagĩtarĩ. I'm teaching medical doctors in a university. Institute for Social Transformation itagwo ICT ũngĩrora nyamũ yakwa department ni ICT Institute for Social Transformation because as a doctor you thomeire medicine but you don't have what we call the management acumen. You require to become a good manager of your clinic. No kĩorege what should I do here? What should I do here? So gĩthomo to nginya atĩ ũrathoma nĩgetha ũkandĩkwo ũrathoma nĩgetha ũhote kũgacĩria biacara ĩrĩa wĩkaga. Aya nĩ tũracenjirie by the mũtaratara wa gĩthomo rĩu kwĩna CBC njega competence ĩretwo competence based curriculum competence based curriculum nĩ kuga atĩrĩrĩ na hau ndanacokera rĩngĩ Kamau na ngũririkane tondũ my memory is very good nĩ ũndũ ũmwe mwarimũ aheire ndaheirwo kĩheo form 2 na harĩ mũndũ ũgira atĩ ndĩteaga ndoka kwa Inoro mũno by the way
anyandikire kinya Twitter account yakwa ndĩramwĩra na bado ndĩngwĩkĩra ngie ngĩ ndĩratigĩtie ngĩ rĩu ngũthiĩ na ya kanana no gĩkĩgwa mũndũ ũraigua nĩ arakwĩra nĩ ũrete ya Kamau rĩ ndĩka ũgĩkaigua ciaku itarario ũmenyage too ordinary you are a volume not a value niĩ ngĩnaga mũno acio magĩspendire ndagĩka ciao makĩria ũhoro wa kĩbico ngoragwo Davis ĩngĩthondeka ciringi I believe me tondũ mauga kĩbico twatwo Kamau nĩ ũĩke ti ngwĩraga ũngĩkinyia level yakwa rĩ ndũkĩo haha ĩtondũ gũkũ gũtigĩtagwo kũrĩ na ikĩroragwo nĩ media services ni ũndũ mũru mũno Bwana Kamau mwana waku agĩa agriculture acoke atuĩke condemned wholesomely ndikana wanyita thirikari ĩno itũ ya Kenya na nĩrageria mũno kĩtũgo horo wa competency based curriculum nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo rĩ like now I saw my daughter did very well in various subjects she performed tondũ rĩrĩ subject ici nĩ tuga nĩ mũgwanja no he igĩrĩ mũndũ wa gũthaka agwa ici ngĩagwa no he igĩrĩ itha mũmutuaga brasika ora saifa capitata kana mukamutua Daukas Kalota kana mukamutua official Msakalam icio kĩu nĩ official Msakalam nĩ kĩgwa nĩ rugere Daukas Kalota nĩ kĩndũ gĩtagwo carrots brasika ora saifa capitata nĩ cabbages rugere kũ riko pasco mesculentum nĩ nyanya icio zitagwo botanical names nĩ botanical ndaigua tarĩ Gĩspanyola ona kuona tũtigitwo mũno nguga atĩrĩ Bwana Kamau gũtingĩtuĩka mwana waku agĩa subject ithano ahĩtũka agwa physics na chemistry mwa mũtu wa mboga it is very unfair na mbere anga yũĩ na cira no korwo ndũrĩ wehia na ndũrĩ watharia na ndũrĩ wahutia kĩndũ kĩa mũndũ no tondũ wa condemn mwana ũcio nĩ wakora weterwo matu-inĩ mwana ũcio nĩ ũyũ subject ici ara perform wega rĩ we require those brains in other sectors of our economy ke mwana ũcio tangĩkĩwa aĩkorwo ekĩte business education yakagĩa ĩrĩ ketangeo anacio agatuĩka an entrepreneur aĩkorwo mwana ũcio nĩkĩtega thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Kiswahili rĩ ketangĩkagĩa na Professor Ken Wariomborogi mwana ũcio atwarwo university ona na njĩra ciana icio that situation tukiuga horo wa CBC tondũ CBC nĩ hingo ĩragĩtake effect Bwana Kamau nĩ gũtwara mwana ũrahĩtanirie maũndũ maraga gwĩka wega rĩ nĩ athiĩ nĩ acoke akone ena passion ya gũtuĩka kinya ndagĩtarĩ kana professor rĩ nĩ acoke thiĩ TVET institutions ũthiĩ ũthome na focus ũhĩtũke ũkinyie kĩndũ gĩtagwo the minimum grade tũcitaga kĩrĩa grade aggregates cia university GPA grade point assessment wahĩtũka rĩ ũthiĩ wĩke rĩu degree ĩyo nĩgetha ũgacoka weka degree ũka narrow down in specialization wĩke akorwo nĩ Gĩthwaĩri wendaga wakorwo nĩ agriculture wakorwo nĩ physics kana people pass and they do that na amwe itu twambĩrĩrie kĩrĩa gĩthomo kũraihu mũno Bwana Kamau nĩ kwĩ belief self belief na ndũkaneire good renda tũhũmũke no mbere ĩyo Kamau Gatũndũ nĩ akũgeithia Kamau aranjĩra atĩ say hi to Dr. Kevicho nĩ atũmire ngahutia euro note ya mbere back in 2013 kũrĩa kĩrĩma Mbogo Teachers College ahutire noti ya mbere ya euro 2013 na mathomithagia marĩa andũ 450 na nda invite tona Ngai amũhe kĩhurũko kĩa gĩtathiraga Dr. John Mwangi wa gĩthomo akĩ-invite gathomithia andũ metagwo account assistants kũrĩa kĩrĩma Mbogo andũ 456 na makĩgũra mabuku ma ciringi 450 acio nĩ andũ a bata nawe ũkĩgũra mũraũ tũracokereria twĩna Dr. Paul Kevicho Aya, good. Thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra nĩ Inoro rũcinĩ. Tũingĩra ithaa-inĩ rĩa mũthia koguo twĩna kĩndũ ndagĩka ta 17 ũguo tũrĩkĩrĩrie na Dr. Paul Kevicho tũraria ũhoro wa kothi na gĩthomo ririkana gĩthomo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa form 4 nĩ maraumire mũthenya wa ira na Kevicho arauga gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ gĩgũteithia ciana mũno yani ũkĩringithania na ithuĩ tũtathomire CBC ndekĩigua aciari makĩkaya atĩ kĩna goro mũno kũ implement he mũrũgamĩrĩri wa cukuru tũraĩ nake haha aranjĩrĩe kĩu nĩ gĩthomo gĩa mabũrũri matongu ti gĩthomo kĩa bũrũri ta Kenya kĩndũ gĩothe kĩbata gĩthogora to start from there tugana gĩthũngũ cheap is expensive kĩndũ gĩothe kĩbata nĩ kĩrĩ thogora gĩtũmi kĩa gĩthomo gĩkĩ kĩgĩe goro Bwana Governor rĩ nĩ tondũ no nginya gwĩkwo nyamũ ciĩtagwo practicals mwana ero gũthambia kĩndũ nĩ atĩa rĩ no nginya mathiĩ na ihato icio na mahate na makuwe kĩrĩa kĩngĩ makona practically na maitho mao gwatuĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo kwa mũhano reke tuge nĩ ta gũcora rĩ no nginya meti indo cia gũcora tondũ o hau gatagatĩ ga mwana ũcio ũracora rĩ harĩ mũndũ gatuĩka artist wa bata mũno so nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo element ya practicals nĩ horaigua gĩkĩgĩra goro Bwana gĩthĩnji na njoke njĩre aciari rĩu haha ti harĩa ũraciaraga ũkaumĩra gwatigĩra mũtumia mwana
ha no nginya forum mwana waku bwana governor mwana waku ukamenyaga mwana waku arenda gwika kina ukarora mwana waku marigiririo make agatuika ukarora orientation yake niki mwana ucio agithoma niki kana niki urona angigeka nigetha hote kumuguide wega accordingly nikio kiretwo CBC curriculum based competence curriculum based curriculum muthuri wetagwo Gabriel Thumbe wa Ndung'u wa kuria Ndaragwa na ni chairman wa Leshaũ na ndio Leshaũ rekire atia bona Thumbe ni kunjira anjiri agikorwo githomo kigoro geria urimu ndetogo tukiugaga na mundu etagwo Victor Hugo president wa Venezuela augire atiriri githomo kihingaga mirango ya njera tondu mundu agia na knowledge gake gatumire na njera yagirire ri nikamutwaraga to the next level in wa muturire wake niguo githomo kivata mundu muthomu ndungirigithania na mundu utari muthomu ona matura-ini tukionaga ona arguments yake reke ngwire thank you kiuria kiuga guti undu muta takurira na mundu utari muthomu namwe twi nao kinya thiini wa parliament sorry to say I will say this without fear ukwenda guthita robinola kuna oru no kugweta mundu robinola kuna in law na niki gitumaga na ndakare muno ahuti handu hangi watu mandakare muno bwana niki gigutuma MPs aitu na MCAs matura mareganaga na githomo ati utongoria umanaga na iguru that is total rubbish hogwash total rubbish utongoria dumaga na iguru total that is total rubbish from a scholar's point of view ati hogwash ole mera kune iko kia ngurwe let me tell you this Kamau atia kuga ati mutongoria ati ngati we require the minimum requirements ako ne degree etio matura mathia makahinga ati githomo to nginya korwo twanona andu mathomete matira we have Dr. Bae MCA kula gwetagwo Kaba he's doing a commendable job we have another engineer kwa Nditwa Ihura thini wa Russia he's doing a commendable job mundu muthomu ni ari order na kama udakwira una udekerani without fear of contradiction ugikandi una mundu tari muthomu no gako disappoint believe he will betray you in the fullness of time that person will betray you it does not matter how long it takes but that person will betray you mundu muthomu ni athia agatwika refined argument yake igacenjia na perception igacenjia no mundu tari muthomu akona kiditagwo ceiling opaque translucent he's opaque ni opaque donaga na onaga tari mugi kinya akiaria na ageciria meria yake ni mugi tondu ngwiraga mundu ina ciringi 200 ta gicagi-ini ri ucio na gutiri nguri meri ri katari we muthamaki kou but he's a giant within dwarfs eko we na degree mo choke ukwaria na mundu na degree thani that ni ugeretie niturakuricognize but you still have some more stairs to go so githomo MPs wothe ni akona githa andorugame iranyitanira ha utongoria na guthoma I'm coming to that tona kiona andu matari athomu na matutongoririe wega muno mzee Jomo Kenya tari na degree kuma Daniel Toro teacher of Moi ari na degree kuma university wait first of all lakini begorie Muru Mutisi ari na degree kuma university ona no ngwira tiri bwana Kamau ona ora you from what we call knowledge scarcity mode you see Hello, Jerry, they argue from a point of scarcity. Listen to this. Let me help you. There's something called gap analysis. Fine. Na nego kuthomithio na uturirika na matuko maria mo. Na nikurekia turarikia. No tukurekia ona gutiirwa na ndikie. Gugatire bwana Kamau. Nikuri kindu gitagwo parameters. No aneo million igana kwa muhano uri MP niki wa achieve with 100 million how much has gone into waste how much has gone into productive engagement so we have parameters doga kujira Moi he did what he could during his time but that was not the very best get that Robert Mugabe akiri muthomu muno na kwake wena hyperinflation but there are other factors to consider no githomo ni giteithagia kuiga mifango na systems into place let me ask you a question how did our third president of the Republic of Kenya take us at President Mwai Kibaki he was an economist he was an economist niki gituma Professor Kifutha Kibwana wa Machakos kinya akagea na documentary ya andu metagwo BBC no horo wa ku empower andu akiguthondeka na gwika value addition ya products yake no ruri ukamukero atiriri to nginya kwanza aria matari athomu nio mari thina muno na ikigwire aria matari athomu matunaga turi andu muno ithu athomu na twahingire cukuru twarikia university ya hingiro ndarikia kama na rutani matiabutirwo the universities are open even now as I speak so the management ekoiga into what 5 functions cia management kama emwe kola were kindu wetagwo organizing they know how to organize matiandikaga handu na mururumo wa besha mandikaga handu na wirorora batarania that specific matiandikaga handu na gutuanwo mandikaga handu na kiria kirabatarania thiini wa wira ucio kuko githomo bwana kama unikio ta kuiga mibango in perspectives na gigacoka gauteithia ku allocate resources no mutari muthomu ri eragwo ntugure ng'ombe tumagurire ng'ombe ngetha kana mukero mukuheo njui igiri what a thinking you know so let me not go deeper into that but when it comes to economic model you know I can also give you a very good economic model ya propel this nation from where it is economically to other heights tokire nayo turaheo it is only that you have not been given a platform bwana Kamau turakiendithirio no ya top up
Bottom up. Kabogo jokerie kwanza gavana Kabogo ngatho cia mwanya nie Kabogo tutime twanarie nake ndo ngimwe na ni good is a good turai nake irago ndiramocire ciothe rathira kabanjero hada ndirathiaga na ndimuthi I also listen to you people na nguthikagiriria muno na ni uri content ya begwire umuthi na kondo ri content ungiri comment waruga kuingate so actually ni content you tuheaga ni tukenagio muno na ni uri mundu ngai arathimite Kabogo araugire ciugo cia bata muno let me ask you bwana Kamau what kind of nikio ratwira uhoro wakio what is devolution niguo Kabogo arakuririe purpose ya devolution yari ki nigutwara resources to the counties kuria kuri na andu na akauga andu ti barabara kana wari wa mugunda ni the actual statistic you know population is formed by statistics ni kinyamka ukamwe kwa yeto statistics Kabogo kindu itagwo population mukorie twina andu 500 na njoke njire governors itu na ndorikie cia Kabogo ni ndore ha Kabogo bado I'm still ndiratenderia na kunokoreria Kabogo ngicio ciaku Kabogo arugire mbeca cia kindu gitagwo mashinani ri devolution ri ni guteithia aria mari thiini wa county marore resources iria mena cio marore endowments iria ngai amahete macoke marore kindu gitagwo human capital uho ni hongokera hora human capital na magavana mamatida gutwita platform ini ciao tauni ndetwo mucemanio no mwe wa Nyeri county government kana Laikipia kwa ndaitu mureithi matingejeta because they view me as a competitor na guti undu magata kumenyaga njogu tingari ito ndaga gugitwo no drag sawa bwana Kamau but I'm saying this nimefatie ku assess the human capital they have macemanie magena forums cia professionals but they always feel threatened no ekaiwa mundu twikaga threatened he has inadequacies nakora wakinyana eno nyihu no kude wa maundu matigarite twetwo so Kabogo ni Dr. Mbaye MC wa Kabathi no he's a PhD holder I recognize him personally Professor Kibuta in fact ona hari ande mwitete guku ri okage mundu organized na MCA wa kiria wa Ishagaki wena masters igire tagwe tu Charles Mwangi Ishagaki I really admire his talks so let me tell you bwana Kamau kaige ithu fulori witu Kamau twene ngai aturathimite na irathimo nyingi muno na we have what we call the intellectual capacity we have the intellectual base Gori intellectual capacity na tumire nja muno tuma cia githomo tariu guku kwanyu Mount Kenya kurendo ki economy yanyu yagire you see what ongerwa tari wero atari kibyo ni twakunengera Mount Kenya yo twire kwa ndeka ithatu tugwikate anayo wabere tauni igire muno andu acio magembia wabere kwa bakora which are the functions that are devolved agriculture is a devolved function na most of the people in Mount Kenya makao magika kindu itako farming tutiform committee yitu tucarie thoko ya kahua ya majani ya pyrethrum ya iria ritu na twikenya mwitagwo variation to create institutions they wa county yitu wako ne ko preserve iria ria andu itu tumenye tungire tani ati andu atana iria ria ingi hamuno ri how can we store that milk wako ne kahua thiini wa thino ri demand go create team ya andu athomathi me Kenya mwitagwo market stand mathie kuria kurabatara order tumaheage order tuma supply agire the other thing that we need to do ne kugena professionals tau mundu tago Dr. Kamau aranetire he's a vet doctor tugena our vet doctor dedicated vet doctors ako manage animal husbandry in our county number 2 committed dedicated agricultural extension officers akororo mirathi na rathi atia number 3 tugena na consortium ya andu aguthio kanya mwitagwo marketing number 4 tugena na mwitagwo incubation center tondu wa kindu gitagwo prosperity na seamless transition taurira maito ndo icio seamless incubation na seamless andu ara ruka ingi marakuria kahua na beniko na mashani ni andu akuru niko induct niko rehe andu ya nini mathomete mara na utauku mareho thiini wa system yo ri nigetha ona aciari magikauma bica-ini ri urimi ni ugathi na mbere good no tukanagia muno Dr. Kivision ndirerwo ngwire na thirikari ni agirwo ikuone na ngweciria kudos kwake ni maina wa farm ari kuria mareira kuria the county congratulate Dr. Kivision uyu ni chege kuma kuria Muranga thank you need advice on career and education kindly I need his network onu muthomu we uyu athomeire kuri Jeton University na wage kiro gĩaku PhD level chege kuma kuria Muranga ni akwenda muonane Charles wara ukona nake ni akwenda muonane nigetha umwire maundu meri matatu no heru tha ngiriko kana andu atatu haria ni sawa sawa ungiheru tha ndagika ndi na mbere no ndina ndagika ithatũ Kimani Nelson icio no wahire shati ya mbere ngithie high school mwanake wahire shati Nelson Kimani Kamau na ngai amurathime na mutugeria na ore ya Kamau turi atana Kamau muriega ni ndo tugacemania na nyamu icijuga ngakiuga ngaitinyuagwo no kinywa uge fidirida handu hoyo cai hoyo jambo totinda wire thondekagwo ndugacemania na Jesu no tugacemania na muratha tukameita yothe so
Gerson Kĩmani Kamau no agithio nĩ Pastor Joseph Kenyanjui wa Iganjo my marketing manager no agithio nĩ Miari Mombasa no agithio nĩ Kĩrori Njũgũna Gilbert Mũrera wa Kamau no agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Anthony Gĩthĩnji no tahema na Gerard wa PCA na mũndũ wĩtagwo Kanja Mwarimũ na Dr. Kamau Aranet na Mũgwa Bidan na ciangĩ maingĩ thengio mũno acio nĩ arĩa maratwĩrorera na nĩ wangenia kuuga atĩ nĩ wĩroragĩra Inooro TV. Niĩ gwakwa bedroom nyambe ngwĩre I have a dedicated TV specifically for Inooro kuma 6 tikagĩrwo nĩ tetwo mĩcemanio ĩno gĩtagwo high end na no ndicoka thiĩ Inooro thiĩ YouTube ya Inooro ndĩmĩrorere njigue tondũ mwaragia sense na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya to be sincere hello that ona ko tuti nĩrona nĩ gweta atĩ ona ndeka nĩ tuwĩkate nyambe ngũcokerie ngatho cia now from njuge ta John Ndemerio kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa Kamau tondu thina wa inyuĩ mũkaga kuga kĩbico arĩ arĩ irando kwa thiĩte okiri-inĩ nĩ icio ndikwenda akogore kĩndũ kũngũrĩra ndĩmuoya nyambe ngime so Kamau mwena Gĩthĩnji nyambe ndĩmũcokerie ngatho kwa kĩndũ gĩtagwo mũthikagĩrĩrio nĩ ma professor na mandagĩtarĩ your content is very good na ngũcokerie ngatho cia mwanya na Kamau we na Gĩthĩnji wa Njoroge tondũ mũini vaitaga ageni a ku add value njokerie Kĩmũrĩ ngatho mũno Kĩmũrĩ mũndũ wĩtagwo Waihũra na Michael Njenga na news yanyu nĩ ikoragwo njega na studio yanyu nĩ mũmĩorganizaga wega mũno na mũkoneka mwĩna order njoke njuge ũhoro wĩgiĩ kwĩhumba because I teach people what we call etiquette and grooming tai cianyu nĩ njega thuti cianyu nĩ njega na Ngai nĩ amũrathimĩte na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya thengio rĩmbe kĩũria kĩa mũico yes ciana ici nĩ ciarĩkia form 4 congratulations othe nĩ wa mbere kwanja nĩ kũrĩkia na gwĩka kĩgeranio o kĩrĩa ũragĩire nĩ ũhoro mwega yes ũria kĩũria welcome to the world of social media ũngĩmatara atĩa no kĩũria gĩoka meciria-inĩ Kamau na mbe ngwĩre na aciari aitũ tũtimenya tũgũgĩka bwana Kamau no tondũ hota gũ control ugaga Inooro nĩ rũĩ ndũngĩmĩhingĩrĩria social media Kamau nĩ rĩkĩ pros and cons advantages and disadvantages nĩ rĩ mawega mayo na maũru mayo ĩngĩtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire social media nĩ njega tauni ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter account yakwa ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa na YouTube yakwa Dr. Paul Kibicho official YouTube channel Dr. Paul Kibicho PhD na ukajitaga ndagĩtarĩ twacemanĩtie kũnjĩta Kibicho otherwise that is hurting my personal ego you get bwana Kamau tondũ nĩ bataire kũrikana isarĩ nĩkĩo tũgwĩtaga GVN 48 social media kũrĩ ĩtũmĩte airĩtu aitũ mahirwo mahuna gũkũ nja social media tumite ciana citũ ciũragwo na gũkũ nja bwana Kamau social media tumite ciana citũ ciage mĩtugo values we have what we call moral decadence values nĩ ciathirire bwana Kamau tondũ we ũrĩ mũciari I don't blame the child I don't blame that child ndra blame mũciari taujĩraga ciana ciakwa TV ni marĩ na TV no ĩtagwo Android TV ndĩmeraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa TV no ĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩmũthomithia no na mangĩ moru mũngĩthoma roraga kĩrĩa kĩngĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku tiga kwĩraga mwanake ciana ciaku atĩ anake ndĩ nyamũ mariga ngota na baba na mami regete kũrĩa mami nĩke na magego mwĩrage atĩrĩrĩ anake nĩega mangĩgoka mũciĩ rĩrĩa kwagĩrĩire na tiga gũthiĩ gũcaragia anake 10 gũkũ tiko gũcagũragwo na kĩrĩa thaka thĩinĩ wa thĩ ona maitũguo ndamũcagũrire gatagatĩ ga atumia milioni nyingĩ mũno ngerehe arĩ ũmwe na ngetha kamati atigire kũ produce tondũ maitho ndiatuĩkire gĩtumumu ona itumumu no ciũmbanaga kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ matuagwo so social media tũmĩrora yagĩrĩire akorwo nĩ mũndũ ũrenda biacara nayo no akorwo nĩ mwana ti gũthiaga pornography-inĩ haha wakorwo nĩ mwana ti gũkaga kuhagwo ĩtagwo cyber crime by the way we have what we call the cyber crime act remember na ndionaga tũtũmagĩra degree yakwa ya watho mũno na ũndekerere ngamba ngwĩciria onaga ta itathomire degree ya nĩ ũrĩũka okay tũrĩ ona ndarĩkia ngwendaga ũmarĩrie tu nĩ marĩkia thukuru kaira mathiĩte college kũrĩa marĩ university mimi no bera tũtũmaga September nĩ meka ko nĩ IT mwana mũciari tũra mwana waku ekega kothi hau ona menye kwarithia driving mwana agatuĩke wasted between now and September na mũciari agakĩmonetaga mwana wake tau nĩ njũragia mũirĩtu wakwa na nĩ mũnene first born she's a big girl na nĩ mũthaka mũno o ta nyina na ithe no nĩ ndĩmwĩraga ngamwĩra na tũroka njĩra nĩ mũthaka nĩ tũgũikara kende yugire maitho tagĩthiĩ handũ ndĩmagia Wangari where are you ona ĩko tau nĩ aranjĩte kũrĩa andũ athiĩ gũcera mũirĩtu mathomaga nake university gũkũ Daystar anjĩra dad ndathiĩ hana nĩgetha ũngĩbatara kana kũgĩa na kaũndũ kamenyaga harĩa arĩ mũciari be accountable to your children na ũgĩe na ndũgũ na mwana waku tondũ ũrĩa ũngĩhe mwana mataro marĩa matarĩ undiluted nĩ mũciari Kebaji ũthiĩ wĩra wehutĩria university ũigũ ũrĩa koragwo ĩhana niĩ na wega nĩ baji ya mwarimũ wa university koragwo ĩhana ũguo
Gucokeria ngatho cia mwanya bwana Kamau na Njoroge wa Githĩnji oka umucokerie ngatho na ndamwira dress code yanyu nĩ njega nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mũheagwo dressing allowance to nĩ ngotwo ngĩkũview mũno ngona thuti ciaku nĩ njega nĩ cia gĩkĩro gĩkĩ tai nĩ njega ona tayo ndakwĩrĩte ndona ndihĩtirie ngĩgũra tai nĩ njega na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya wĩra wanyu nĩ mwega na Ngai akũrie Royal Media Services na Inoro tuĩke number 1 TV. Asante. Oh yes, we are number 1 in Kikuyu. You remain number 1. Yes. In fact ina bũrũri rĩtwe namba 2 ũrĩa wĩ namba 1 nĩ Citizen na no itwe haha. No wĩtagwo channel competition. Namba 2 tumaguthũrĩte mũno. Yes. Muoroto wakwa nĩ Inoro rĩgakorwo number 1. Not far from now. I can tell you because I'm also an adjudicator. Not far from now. Content yanyu nĩ rathiĩ kũraihu mũno. Na topics yanyu nĩ njega mũno. Thank you. Uma no thiĩ na wega. Tunajuria okay. Ndikĩra wake Ndĩrakũria kĩũria kĩngĩ. Etagwo Dr. Paul Kĩbico. Mũndũ nĩ mũthomu, nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ wĩ maũndũ maingĩ. Na akĩaria nĩ ũkũigua gego challenge. Tũthome nake. Tingĩaga kaũndũ mũndũ agĩthoma. Ndereti ngũmĩkinyia hau nĩ tondũ wa mahinda. Nĩgetha Njoroge wa Githĩnji akorwo na ihinda rĩiganu wega biũ na nyararie gwĩtwo wa rũgũrũ wa KI. Ya kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Na mekorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa andũ ethĩ na mũgambo wa atumia. Icio ndeto citingĩhĩtũka tondũ ndikĩrĩ ndĩrakiuma wĩthĩ-inĩ atĩ kĩrĩa nĩ hĩndĩ ndĩ harĩa ha junior elder. Njĩtagwo Kamau gwa Kang'ethe kĩndũ thũire no mehe na tita gũkũ kumagwo.